Andũ ethĩ arika ya Gen Z kuma bũrũri wa Madagascar majirie mirũrũngano tarĩki 25 mweri wa kenda mwaka ũyũ magĩtetia thogora wa igũrũ wa maĩ na thitima. Thutha ũcio mirũrũngano ĩyo yatuĩkire ya gũtetia ũtongoria mũũru, makĩenda president wa bũrũri ũcio Andry Rajoelina eherie gĩturwa-inĩ na gũkorwo na gĩthurano kĩerũ, bunge ya Senate ĩbunjwo na commission ya gĩthurano ona yeteanĩrio na kũhagĩkwo commission njerũ. Ũhoro wa kũmakania nĩ atĩ gĩcunjĩ kĩa maabitha a mbirarũ nĩkiumĩrĩte kũnyitanĩra na arũrũngani acio, onao makĩenda gũkorwo na ũtongoria mwerũ. Kũringana na ngwatanĩro ya UN, andũ 22 nĩo makuĩte gũkinya rĩu bũrũri-inĩ ũcio na andũ angĩ 100 makagurario, ona gũtuĩka thirikari ya Madagascar yugĩte andũ 12 nĩo makuĩte. Mirũrũngano ĩyo ya Gen Z yarurumũrirwo nĩ mirũrũngano ya Gen Z ĩrĩa yahanĩkire bũrũri-inĩ wa Kenya kũrĩ mwaka wa 2024 na ya bũrũri wa Nepal mweri mũhĩtũku mwaka ũyũ. Kumana na mirũrũngano ĩyo ĩrĩa nyitĩtwo mbaru nĩ gĩcunjĩ kĩa mbirarũ, President Andry Rajoelina augĩte kũrĩ na mũbango wa kũmweheria gĩturwa-inĩ mũgarũ na watho. Ũhoro wa kũmakania nĩ atĩ we atuĩkire president thutha wa gĩcunjĩ oro kĩu kĩa mbirarũ kũmũhagĩka thutha wa kweheria ũrĩa warĩ president Mbak Ravalomanana. Nĩgwacokire kũgĩa na gĩthurano mwaka wa 2018 na president wa rĩu agĩthurwo, ona gũtuĩka gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2023 mwena wa mũng'ethanĩro nĩ wang'athĩirie gĩthurano kĩu. Bũrũri wa Madagascar ũrĩ andũ milioni 32 na ũkoragwo ũrĩ gĩtarũ na ũtaragwo ũrĩ ũmwe wa mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.